Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh nĩ atiga andũ na gĩkeno kĩnene thutha wa gũshare ndeto ciĩgiĩ bamĩrĩ yake na Eddie na iria irakorirwo ikĩmũhumba riri na gĩkeno mũthenya wa ira hĩndĩ ya birthday yake. Andũ aingĩ nĩ marakorirwo magĩkũngũĩra hamwe na Samidoh mũthenya wa ira na Samidoh, he has taken to his social media pages gũshare messages ciana ciao na Eddie irakorirwo ikĩmũikĩria mũthenya wa ira on his birthday. Both daughters wake, Charlene na Nimo, they recorded a joint message ya happy birthday na marakorwo magĩtũmĩra baba wao Michael, his only son, na Eddie Nderitu also recorded messages cia baba wao akĩmũinĩra karwĩmbo ka happy birthday and also telling his dad that he loves him. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear daddy. Happy birthday to you. Love you, Daddy. As Samidoh aragĩkorirwo agĩturn 33 mũthenya wa ira, nĩ aragĩkorirwo akĩonania atĩ he still connected to his kids na Eddie Nderitu, even if ciana icio ciao cirĩ far away, akĩonania atĩ his kids with Eddie no mamwendete ta baba wao through messages icio maragĩkorirwo makĩmũtũmĩra cia birthday mũthenya wa ira. Tũgathiĩ na mbere ona ithuĩ gũkĩmwendithĩria happy birthday. Tũcemanie in our next video.